Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Nĩ tabarĩra ya Ndurumeni, nĩ ceceni ya Inooro TV, na hwainĩ ũmũthĩ ndĩrona aingĩ anyu matũtũmĩire SMS mũno thĩinĩ wa namba itũ 22488. Kabupi, nĩ ndĩrakuona kuma kũrĩa Mũrang'a, ũkauga reke tũtige kũhinyĩrĩria mũingĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno. Nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ ũrauga Martin Intercessor, santi sana. Nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ ũrauga Mike Njenga, ũria wakiri kaĩ ambunge aya mehang'agĩra order ciao, tondũ ta ithuĩ nyumba kumi nĩ maregire gũkana tũrĩha, we are still working, why are they being given 100,000? Nĩ Alan kuma Nyĩrĩ na ningĩ nyingĩ. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Wacira Dawano kauga Njenga, kũrĩ mbeca cia hĩtũkirio cia tene nĩ senators na matirĩ marĩhwo. Koguo nĩ nyingĩ mũno ndĩrona igĩthiĩ na mbere. Twĩna wakiri. Wakiri, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Na gũkerwo gũtirĩ rĩaraga na rĩtiotwo, no rĩrĩ rĩhana ta rĩgũgĩkorwo rĩarĩte rĩa mũgaa. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ta tũtaũrĩre watho ũyũ ũrĩa ũhana. Thank you mũno Njenga nĩ ũndũ wa kũndehe thĩinĩ wa Inooro TV njarie na athikĩrĩria aitũ. Watho ũyũ ũrongerera kana ũrathuthuria ambunge arĩa maimire thĩinĩ wa parliament kuma 1984 nginya 2001, atĩ nĩgetha hihi marorwo maũndũ mao kana hihi no makinyĩrio 100,000 o mweri ĩhana ta pension. Na kaũndũ kau ka mbunge na kahĩtũka nĩ kaũndũ karahutia andũ na njĩra nene mũno, makĩria makĩria kahinda gaka bũrũri ũhana ũrĩa ũhana. Na no njuge wa mbere njũrie rais witũ Uhuru Kenyatta, tondũ ĩno nĩ bill ĩgũka thĩinĩ wa moko make nĩgetha sign ĩtuĩke watho. No nyende kaũndũ kau atanahũra kĩrore ambe agathuthuria rĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Na Njenga, hihi no nyende gũtwara no nyende gũgwetera maũndũ maigana ũna. Ĩĩ. Wa mbere no njuge atĩrĩrĩ, twĩna kĩndũ gĩtagwo article 27 ya katiba itũ ya Kenya, na yugaga gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, maũndũ mothe magĩkwo makorwo maroreirio mũndũ wothe na nĩgetha hatigakorwo na kĩndũ gĩtagwo discrimination. Watho ũyũ ũrahutia gacigo keho ka Kenya na gacoka gagatiga andũ arĩa angĩ, na wa koguo kĩwatho kaũndũ kau watho ũcio mũhĩtũkie ndũraringana na katiba ĩrĩa twĩ nayo. Wa kerĩ, ngĩhutia ũhoro o katiba-inĩ, he chapter 6 ĩrĩa ĩragia ũhoro wa ũtongoria na integrity ya ũtongoria ũcio. Na ũndũ wa mbere ũrĩa yugaga nĩ atĩ mũtongoria no nginya akorwo akĩmenyerera mũno makĩria ũrĩa arekua na maũndũ marĩa areka, na agakorwo atĩ maũndũ marĩa areka, ahetwo wĩra ũrĩa ahetwo nĩ thirikari, areka nĩ ũndũ wa wega wa mũingĩ. Na kũringana na kawatho kau karahĩtũkire karahĩtũkire mũthenya wa ũmũthĩ, kaũndũ kau gatirarongoreria bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa ũhana. Kĩũria kĩnene, ĩĩ, thiĩ na mbere. Ongorwo nĩ ũhoro wa kũrĩa mahũthĩro, ĩĩ, ũngĩrora kũringana na ũrĩa budget itũ ya mweri ya mwaka wa 2020 2021 ũrĩa ĩhana rĩ, budget ĩyo Njenga ĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ ona mbeca ingĩ nĩ cia gũkomba. Wa kerĩ, twĩna kahinda karitũ mũno ta bũrũri kana ta rũrĩrĩ, tondũ ũngĩrora wega korwo hihi maũndũ mbeca no cihote kũgwa ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, twĩna mũrimũ wa COVID-19. Na Njenga, mũrimũ ũyũ nĩ tũthikanĩte mũno wiki ĩno, ta ũmũthĩ nyuma Mũrang'a gũthikana, na andũ arĩa tũrathika andũ arĩa marwarĩte magakua, na makĩria ona arigitani mathibitarĩ-inĩ. Na marakua nĩ kĩ, Njenga? Marakua tondũ wa rĩrĩ, arigitani aya matirĩ na kĩndũ, indo cia kwĩgirĩrĩria mũrimũ ũyũ magĩthondeka andũ arĩa arwaru. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ona arĩa marwara gũtirĩ na itanda, gũtirĩ na oxygen, gũtirĩ na ndawa. Na Njenga, andũ aitũ ma MP bacoka makahĩtũkia watho ũcio, hau nĩ hararingana na hakoneka atĩ Wanjikũ nĩ ariganĩra. Kaũndũ karĩa kangĩ Njenga ingĩenda kũgweta, hihi ona ngĩthuthuria ũhoro ũcio rĩ, ona kĩbũrũri kana gĩsiasa rĩ, nĩ ũronire hena twĩna thĩna wa kũhĩtũkia budget ya county thĩinĩ wa Senate. Ĩrĩa ĩcangĩirwo mũno nĩ chief whip mũndũ wĩtwo Kang'ata kwa matukũ maingĩ, na o ambunge acio a Senate nĩ mararemirwo nĩ kũhĩtũkia mbeca iria ihota gũteithia mũndũ wa kawaida, makĩria andũ aitũ a icigo iria kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Rĩu kaũndũ kau wakaringithania na ũrĩa bũrũri ũhana, Njenga, hagakorwo hihi hatiraringana. Nĩkĩo iyo ndaikia ihoya harĩa mbere, ndoria mũgathe Uhuru Kenyatta, kaũndũ kau watho ũcio wakinya moko-inĩ make nĩ aũrute kũndũ kũraihu mũno. Twambe tũcugurĩkĩre Wanjikũ, Wanjikũ twambe tũmũrore ũhoro wa mũrimũ, na tũrore maũndũ marĩa mangĩ ma kũrora kaunti citũ, tondũ nĩ ciotomete mũno makĩria na maũndũ maingĩ mũno. No tũrĩa ũrakĩona nĩ kũragĩa nginya na mĩgomo, nĩ mekũrũgama thĩinĩ wa counties. Wakiri, reke ngũrie, na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ. Mũmbunge aheagwo kandarathi yake rĩrĩa aheo kura, aikĩrio kura akerwo nĩ ndakũhe kandarathi ũkorwo wĩ mũmbunge witũ, na ndaga gũkenio nĩwe, ngathiĩ ngahe mũndũ ũngĩ wĩra. Koguo nĩ kũmaanisha wĩra wake ũthiraga harĩa ndaga gũkĩra kũmũhe kura. He handũ mangĩthing'ĩrĩria thĩinĩ wa watho kuga atĩ no nginyagia maheo mbeca ciao cia pension ciringi ici 100,000? Niĩ ndathuthuria watho na njĩra njega njega, hena kĩndũ gĩtagwo article 260 ya constitution. Na nĩyo ĩkorwo ĩgĩtaũra mũndũ wĩtagwo state officer na public officer. State officer nĩ mũndũ wĩru, na nĩo acio ambunge tũragweta, nĩ mũndũ wĩrutĩire patriotism, anyitĩrĩre bũrũri wake. Na gũtirĩ kĩndũ ndakwĩragwo, gũtirĩ mũndũ wĩrutĩire kũnyitĩrĩra bũrũri wake rĩ ndangĩhota kũrĩhwo mũcara. Na hau nĩho thĩna ũroka, tondũ rĩu angĩkorwo matukũ marĩa mothe andũ arĩa mathurĩtwo marĩthiaga wona mathurwo rita rĩmwe na mathurũkwo mabutwo wĩra nĩ Wanjikũ magetia mũcara rĩ, hau nĩ hau ũrera Wanjikũ atĩa? Nĩ Wanjikũ ũraruta mahĩtia, nĩ Wanjikũ ũraruta mahĩtia. Na koguo handũ hau rĩ, ona on that point alone, no nĩ ndĩrona handũ hau hatirathiĩ na njĩra njega. Wa kerĩ, mũndũ gwĩtwo Njenga, ũtongoria nĩ ũkwenda ũrorwo mũno makĩria, tondũ ũngĩrora ũhoro wa ũtongoria atĩ o mũtongoria harĩa atongoria akaheo mũcara kana akaheo pension rĩ, bũrũri ũyũ no ũharire, tondũ angĩkorwo mũteti wa parliament na wa senate aretia mbeca ta icio rĩ, ona nani ona no njuge atĩrĩrĩ, ona ma MCA maitũ rĩ, ona mo nĩ makĩheo mbia icio. Ona andũ arĩa athuri a kanitha arĩa maroraga makanitha-inĩ rĩ, maima thĩinĩ wa ũtungata rĩ, ona nĩ maheo mbeca irĩkũ? Ona nĩ maheo mbeca icio. Na tũngĩrũmĩrĩra kaũndũ kau ga kwaga kwĩrutĩra gũteithia mũingĩ, bũrũri ũyũ no wahara, Njenga. Reke tũcoke haha woria mũtongoria wa bũrũri, na nĩ wega ngũmenyithia atĩ ũtongoria wa bũrũri onaguo no wĩroreire hwainĩ wa ũmũthĩ. Haha wauga mũtongoria wa bũrũri ndagekĩre kĩrore kana ateanĩrie ũhoro ũyũ, bill ĩno ya amendment bill ĩno yakinya metha-inĩ yake, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ makinya marĩkũ kumanagia na rĩrĩa ĩgakinya metha-inĩ yake? Nĩ makinya marĩkũ megũkinywo kumanagia na hau? Ũrĩa gwĩthia nĩ atĩ bill yothe ĩhĩtũkĩte thĩinĩ wa parliament, yoyagwo nĩ attorney general, ĩgatwarĩrwo president nĩgetha akamĩkĩra kĩndũ gĩtagwo assent, ĩkahĩtũka ĩgatuĩka watho. No hau president akorwo na hinya wa kũrora na akaheana recommendation, akaiga atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka nĩ gathuthurio rĩngĩ, na nĩ acokagia kaũndũ kau parliament rĩngĩ gagathuthurio. Na maita maingĩ nĩ wonaga gathiĩ gathuthurio, nĩ gacoka hihi gakarorwo rĩngĩ na njĩra ĩngĩ njerũ, na hihi kaũndũ gakagarũrũka. Na nĩ hana itũmi ciake iria itũmaga ambe arege kwamba gũcaina watho ũcio. Koguo gĩtuge atĩrĩrĩ, maũndũ mothe rĩ, watho ũcio wĩho na nĩ watho ũteithĩtie nginya ona mawatho maingĩ mothe mahĩtũkĩtwo nĩ parliament kana makahĩtũkio nĩ senate, mathiĩ kũrĩ we nĩ athuthuragia, akacoka magacoka kũrĩ we, na makĩria maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Wanjikũ kana maũndũ marĩa matwarĩtwo hihi nĩ ateti makaga kũringana na maũndũ marĩa meho kwa kahinda kau. Na koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ena hinya wa gwĩka ũguo, na nĩkĩo ndaigua ndaikia kamũgabo kau, ndaiga kaũndũ kau nĩ akarore rĩngĩ. Gaka ti kahinda ga kuongerera mĩcara kana kahinda ga kũheana pension, nĩ kahinda ga kũrora Wanjikũ makĩria arũe na mũrimũ wa COVID-19. Wakiri Mũrĩu, niĩ nawe tũkoragwo Kenya ĩno, na nĩ tuonete gwa kahinda karĩa kahĩtũkĩte atĩ atongoria arĩa twĩ nao nĩ atongoria mena hũhi mũno, na ndauga ũguo na aingĩ ao nĩ arata akwa, no twarutia hũhi kuma Senate. Ũgai wa mbeca tũgoka hũhingĩ nginya thĩinĩ wa maũndũ mangĩ, ndũkuona ta nao marĩkinya handũ kaũndũ mũtongoria wa bũrũri arĩenda kahĩtũkio na mamwĩre tũtiĩhĩtũkia gaka ũtarĩ ũrekĩra kĩrore harĩa? Hathiaga ũguo tondũ ũteti no mũteti, na no ningĩ rĩ, ũndũ ũrĩa mũritũ mũno, Njenga, no ũtageretio. Na ona o ta ũrĩa ũrakĩona, ona nĩndĩronete nginya kaũndũ kau ũrageta ka hũhi, ona cia Senate ngaigua mũndũ agweta akaiga nĩ kaũndũ kanyitĩtwo mũno nĩ mũnene wa bũrũri, no gathiĩ kũrĩa Senate gakaga kũhĩtũka. Hau naho ngwĩciria rĩ, kwĩragwo atĩ- kwĩragwo "Scratch my back, I scratch yours." Na tondũ kau nĩ kakĩrĩ kũhĩtũka kũrĩa Senate rĩ, ona gaka rĩ, onake nĩ akanyita gakinye nĩgetha gatikabe kũhĩtũka nginya nao marongorerie maũndũ marĩa makomete kũrĩa Senate na kũrĩa bunge. Wanjikũ. Ke ngũcokie hanini thĩinĩ wa Senate, maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere, ũkona nginya counties imwe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ciraheo kĩgĩna kĩnene, ikauga cio citigwĩtĩkĩra gũikia kura thamutu, tondũ kwĩna county ingĩ na mũno mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩhana ta gĩkũgunĩka. Ta tũthathaũrĩre haha, wakiri Mũrĩu, nĩ makinya marĩkũ mangĩkinya handũ Tuesday arĩ rita rĩa kanana rĩao gũikara thĩ kũgeria kũiguana? Mangĩgakinya handũ maya kũiguana rĩ, nĩ makinya marĩkũ ma kĩwatho mangĩoywo? Hau no ngwĩre, Njega, twĩna hatĩka kidogo, tondũ o ta ũrĩa wonete, gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩa gatandatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ warehirwo Senate, ũkarehwo na ũkaga gũthiĩ, ũkaga kũiguithanĩrio. Na o ta ũguo ugire, kwĩna hũhi na hũhi icio itirateithia bũrũri. Kwĩna maũndũ meho maroka makaga gũteithia bũrũri, tondũ rĩrĩ, Njenga, angĩkorwo mbeca itikũgaywo kũringana na andũ rĩ, nĩkĩ nĩkĩ kĩngĩhũthĩrwo nĩgetha mbeca ici igaywo tiga andũ? Na he mũndũ ndĩronire mũthenya ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ no a senator tu, atĩ woria senator atĩ harĩ mũthuri warĩ na atumia erĩ. Mũtumia wa mbere arĩ na ciana ithano na mũtumia wa kerĩ arĩ na ciana igĩrĩ, nĩ ũrĩkũ ũngĩhe mbeca nyingĩ? Atĩ no seneta moigaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ na nja nene. Rĩu, Njenga, handũ hau andũ acio rĩu ndamarora rĩ, hau kenjue twĩna thĩna. Njuge twĩna thĩna, no ningĩ rĩ, he kaũndũ kangĩ ngwete hihi na gatirahota kũrehwo nĩ ambunge aya aitũ, kaũndũ getagwo equalization fund, tondũ ũkaigua okorwo nĩ icigo mwanya mwanya, ũgatuĩka imwe itirenda gũtunywo mbeca tondũ nĩ ciraheo mbeca nyingĩ, no ningĩ mena andũ anini, na kũrĩa kwĩna andũ aingĩ rĩ, na tondũ mbeca icio nĩ cia kũheana service rĩ, ta Kiambu na Murang'a na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, ona nginya ona Uasin Gishu kũrĩa gwĩtagwo Nakuru na kũrĩa kũngĩ rĩ, magakorwo mena andũ aingĩ no maraheo tũbeca tũnini. No he kaũndũ he mbia ciĩtagwo equalization fund, na icio ngwĩciria nĩho kaũndũ kau gatarathuthurio na njĩra njega, tondũ kaũndũ kau nĩ gakũhota, nĩ gakũhotithia counties iria cikoretwo ciĩna thutha mĩaka yothe ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo, mĩaka 57, ihote kũrehwo na kidogo okorwo nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Na niĩ ngĩciria, meciria makwa maranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngwaria na atongoria tondũ aingĩ ao nĩ arata akwa, reke kaũndũ kau ga kũgaya mbia wa mbere kagaywo na andũ, no hakorwo hena kaũndũ getagwo equalization fund injinanĩrio ci cierĩ, nĩgetha arĩa manyihĩrio mbia rĩ, maikũraizio na fund ĩyo, tondũ fund ĩyo already ĩho thĩinĩ wa bunge. Gatũrũ kohoro nĩ karĩkũ, wakiri, haha mangĩaga kũiguana Tuesday ĩno yũkĩte? Nĩ gũkorwo haro ya, Njenga, na andũ aitũ nĩ mekũhinyĩrĩrĩka, na kwĩragwo haro ya njogu rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo ngũha, nĩcio cikinyagĩrĩrio. Na ngwĩciria kĩrĩa haro ici cia kwaga kũgaya mbia rĩ, o ta ũrĩa ũrona rĩ, nĩ ikũhotomia mũno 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 counties, na nĩguo ngwĩte nĩ ngoiga nĩ wonete no kuona kĩndũ gĩtagwo dalili ya kuona atĩ ona hena andũ marenda gũthiĩ mĩgomo tondũ matiraheo mĩcara. Hena marenda gũthiĩ mĩgomo, makĩria mandagĩtarĩ, tondũ matirĩ na nguo njega cia kwĩhumba nĩgetha mahote kũrigita andũ aya mena mĩrimũ ĩno ĩkuo. He maũndũ maingĩ mũno megũthiĩ mahotomete, no nĩ no tũtigũkua ngoro, Njenga. Tũgwĩciria atĩrĩrĩ, reke makome ũmũthĩ na rũciũ. No nĩ njũĩ okay ĩtorwo tire itathagumagio, no nĩ njũĩ mũthenya wa gatandatũ wa mũgwanja, kĩro kĩa mũgwanja rĩ, nĩ makahĩtũkia. Ririkana Ngai akire thĩ, akire thĩ na thikũ mũgwanja, thikũ ithathatũ, na thikũ ya mũgwanja akĩhurũka. Koguo mena thikũ, maikarĩte thikũ ithathatũ rĩu, nĩ kahinda kao kega rĩu makĩhurũke na manengere Wanjikũ kĩrĩa gĩ kĩao. Wanjikũ ararora bũrũri ũyũ na ndurumeni na maitho mangĩ. O rĩrĩ tũrarũa na mũrimũ wa COVID-19, nyingĩ tũgacoka tũkona atĩ ona kĩgĩna kĩrĩa gĩa COVID-19 kĩrehetwo gũkorwo gĩgĩthaitĩra Wanjikũ wa bũrũri ũyũ, nakĩo no kũrĩo kĩrarĩo. Mũrĩu ungumania bũrũri ũyũ tũkaũninĩra ha? Njuge atĩrĩrĩ Njenga, ungumania rĩ, kwĩragwo ti mũrimũ, nĩ morality. Na ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aici mũno na arĩa makoragwo na ungumania ũrĩa mũingĩ mũno nĩ arĩa atongu. Na he haro yambĩrĩirio nĩ rais witũ, Uhuru wa Kenyatta. No niĩ hau no nyende kuga kamwambo kamwe. Haro ĩyo ndĩngĩrwo nĩ Uhuru wa Kenyatta e wiki. Haro ĩyo no nginya ĩnyitanĩrwo nĩ atongoria othe, ĩnyitanĩrwo nĩ andũ a makanitha, ĩnyitanĩrwo nĩ andũ a civil society, ĩnyitanĩrwo nĩ andũ a professional societies, na mũingĩ wothe ũnyitanwo. Makĩria Njenga merwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkaga ndawa kwanyu thibitarĩ rĩ, mbia ciũkĩte rĩ, mũmenye nĩ mbia cianyu ciyĩtwo. Na nĩgetha rĩrĩ, wona twaigĩrĩria mũici rĩ, mũtigathiĩ kũmwĩka atĩa, kũmũnyitĩra, tondũ hau nĩho Njenga andũ matahotaga kũmenya atĩ nĩgetha mwage barabara njega rĩ, na mwage maĩ rĩ, na mwage ndawa thibitarĩ rĩ, bũrũri ũyũ nĩ mũtongu mũno. Ti kũrĩa ũtarĩ mbia, nĩ ũrĩa mbia ciĩtwo nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa gũciramata. Hau Njenga, hau ndingĩaga kuga ũguo. Na koguo ĩno ti haro ya ng'aragu kana haro ya mũrimũ, ĩno nĩ haro ya kĩndũ gĩtagwo morality, na nĩ kwenderwo na njĩra ĩngĩ tũgarũre, tondũ no nginya tuĩke tũkĩgarũragĩra njĩra ĩno, tondũ ũguo ndakwĩra, andũ arĩa akoroku mũno na arĩa aici mũno ti athĩni, nĩ andũ arĩa nĩ andũ nĩ itonga, andũ mena mbia nyingĩ, andũ mahetwo wĩra wa kũhota kũramata indo cia mũingĩ, no magaikia guoko thĩinĩ wa mbia icio cia mũingĩ nĩgetha o meteithie, naguo mũingĩ ũkue nĩ ũndũ wa thĩna, andũ aitũ makue nĩ ũndũ wa thĩna. Hau no nyende kũgweta ũguo. Koguo nĩ haro nene na nĩ kwenderwo nĩ andũ othe, kuma mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ biũ nginya andũ arĩa me gũkũ thĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ndĩrona ciũria irorio nĩ eroreri aitũ. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Francis Ngeno. Francis Ngeno aroria wakiri ta tũtarĩrie ithuĩ ta Wanjikũ nĩ makinya marĩkũ tũngĩoya ma gũtigĩrĩra ũhoro ũcio ambunge marenda wa kũheana pension ĩno ndũngĩthiĩ na mbere. He maũndũ merĩ ũtũgũgwetete. Wa mbere rĩ, nĩ wa mbere twĩkĩhoya rĩu kwĩ president, no hihi kũngĩthiĩ ũguo gũtuĩke hihi watho ũcio nĩwahĩtũkio rĩ, niĩ ndarora mĩkakati ya watho ũrĩa wĩho rĩ, na nĩ ngũgwetete, ngagweta article 24, sorry, ngagweta article 27, ngagweta ũhoro wa chapter 6, ngoiga watho ũcio ndwagĩrĩire, tondũ wa mbere ũrathuthuria andũ amwe maheo mbia matigĩte andũ arĩa angĩ. Ndarora biũ ĩyo, mũndũ wĩtagwo Njenga rĩ, he mũndũ ũgwĩtwo Mbadi akũheanĩte itũmi, akaiga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ andũ acio marĩ ambunge a tene rĩ, nĩ mathĩnĩte, mena thĩna mũingĩ mũno, na koguo nĩkĩo marathuthurio nĩgetha maheo mbeca irĩkũ, maheo mbeca ici. Njenga, we nĩ ũĩ ũrĩa twĩna thĩna ingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na koguo angĩkorwo tũrenda kũrora ũhoro wa athĩni rĩ, reke mbia icio iheo athĩni othe thĩinĩ wa bũrũri, no ti athĩni amwe tondũ marĩ ambunge, aya angĩ matigwo. Njenga, no njenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, 40% ya Kenyans rĩ, kwĩragwo mariba below poverty line, na we nĩ ũronire mũrimũ wa COVID wona woka, tũrambĩrĩria gũkĩra kũrĩa tũikaraga, tũrambĩrĩria gũthiĩ matũũra-inĩ, gũthiĩ gũteithia andũ na indo cia kũrĩa. Njenga, kwĩna thĩna mũingĩ mũno, na niĩ korwo no njũrio rĩ, handũ ha kũnengera andũ gacigo kamwe ka mbia icio rĩ, andũ othe, andũ nĩ thirikari nĩ bange mbeca icio itũmagĩre. andũ acio akũrũ, andũ athĩni, andũ arĩa arwaru o mbeca o wiki, nĩgetha mũndũ wothe wa Kenya ateithĩke. Ũguo nĩguo bũrũri ũkũhota gũthiĩ na mbere, makĩria mahinda ma kwĩna mathĩna ma meho Njenga. Ma ciũria no irathiĩ na mbere na kũingĩra, na nĩndĩrona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Anthony nake akoria ona tũngĩka atĩa, aratũcokia haha ũhoro-inĩ ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania, akauga ona tũngĩka atĩa, ona tũngĩgeria kũrũa na ungumania atĩa, magoti na mawakiri nĩguo arauga nĩo maratũgũithia na mbara ĩno ya ungumania. Nĩ njugire kaũndũ kamwe Njenga, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ungumania ti ũhoro wa ng'aragu kana mũrimũ, nĩ ũhoro wa morality. Tondũ na ũhoro ũcio, ona ũhoro ũcio ona ũrĩa nyonaga ndũngĩrũĩrwo igoti-inĩ, nĩ wega gũthiĩ igoti-inĩ andũ arĩa maiyĩte mathitangwo, no harĩa gatũrũ ka ũhoro rĩ, mũndũ ũrĩa woiyaga ti ũrĩa mũthĩni, nĩ mũndũ ũhetwo hinya wa kũrota kũramata indo cia mũingĩ, no agacioya akeguna we mwenyewe, arĩa angĩ magatigwo magĩthĩna. Kono kaũndũ kau nĩkwenda gathuthurio ta bũrũri, gathuthurio ta na makanitha, gathuthurio as a society, twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cancer ĩno yatũnyitire rĩ, yatumire nako ya kwĩyenda. Na ũngĩrora Njenga makĩria, ũngĩrora Njenga mũno gathĩna karĩa tũkoretwo twĩ nako, nĩ gokĩte nĩ ũndũ wa kwĩyenda. Gokĩte mũno nĩ ũndũ wa kwĩyenda, andũ makeyenda mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, atĩ kaba o matonge na arĩa, no, no, arĩa, andũ, andũ arĩa angĩ mathĩne. Rĩu kaũndũ kau no nyende gathuthurio mũno makĩria, tondũ cira ũcio, ũhoro ũcio wa ungumania ndũngĩthirĩra igoti-inĩ. No nginya twĩcoke mbara nginyo, twĩyũrie thani ici ikũmi ndeigĩra rĩ, mũthithũ rĩ, na hatarĩ mũndũ, na mũndũ ũrĩa ũngĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, ndeka ũguo nĩkĩ? Kana niĩ ndĩna nda nene kũmũkĩra? Na twaiga tũikara tũkĩrora ciũria icio rĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩnengera kĩndũ gĩtagwo, andũ aitũ indo iria ciagĩrĩirwo kũmakinyĩra, makĩria andũ arĩa mahetwo responsibility ya kũramata indo cia mũingĩ. Kaingĩ niĩ nĩ njugaga, haha handũ hakinyaga wakiri ngauga ndiraiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ tha, na agĩrĩirwo nĩ anyarirwo biũ, tondũ Wanjikũ nĩwe ũkĩraga agathiĩ akauga mũthenya ũmũthĩ, ngũthura mũtare ndikwenda mũkĩma, kana ngũthura mũtare mũtongu ndikwenda mũtamaiyũ. Tũgwĩka atĩa civic education ya gũthomithia Wanjikũ ũndũ wĩgiĩ atongoria arĩa magĩrĩire nĩ gũthurwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Mbere rĩ, njenda kuga Wanjikũ onake, na njuge mũndũ wa kawaida kana mũndũ wothe wĩ kura yake, ona niĩ nguga rĩ, gwakinya hau ndĩmeraga mũcakehiri no mũcakeruti. Tondũ no Wanjikũ no we ũkaga agathiĩ agaikia kura, akahe mũndũ ũcio wĩra wa kũmũrangĩra indo ciake, no mũndũ ũcio kumbe nĩ ngui ĩkĩrĩte rwara rwa ng'ondu. Na rĩu rĩ, na tondũ Wanjikũ ena maitho rĩ, ngwĩciria nĩ wega nĩ athiĩ athomete na tũmũthomithie, tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ekwenda ambĩrĩrie kũmenya ngarĩ ĩhana atĩa na ng'ondu ĩhana atĩa, nĩgetha ngũithiĩ gũikia kura harĩa rĩ, agakorwo ena kaũgĩ ga kũmenya mũndũ ũcio ahana atĩa, tondũ hau nĩho thĩna ũrokĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ta kĩwatho rĩ, nĩ tũkwenda, niĩ ndĩrahoya atongoria a mĩho thĩinĩ wa parliament, hihi mĩaka ĩyo ĩtigarĩte ũmwe na nuthu kana mĩaka ĩrĩ, marore mũno ũhoro wa chapter 6. Na chapter 6 rĩ, nĩ aragia mũno ũhoro wa ũtongoria, na no ũngĩtuĩka mũtongoria. Njenga angĩkorwo he mũndũ warĩ mũici rĩ, to nginya akorwo nĩ ohirwo atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ mũndũ mwega. No mũndũ wothe wĩna karema atĩ nĩ ahetwo handũ onokorwo nĩ wĩra wa mũnanda, mbeca ikĩaga gũkinya, kana agatuĩka he handũ atũmirwo riboti ĩkĩaga gũkinya, kana akorwo hihi ona nĩ arĩ kĩama kĩa professional, no ndarĩ ha subscription. Kana ona thitima gwake mũndũ ũcio, ndageragia mita-inĩ, ageragia nja wa mita. He watho wĩho ũtarĩ wahĩtũkio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na katiba ĩno itũ njerũ, na nĩyo ĩyo ya kũrongoreria atĩ nĩ tũmĩtaga marking scheme. Yũragia atĩrĩ, mũtongoria nĩgetha atuĩke nĩ atongoria rĩ, kana aheo hinya wa gũtongoria rĩ, nĩkĩ agĩrĩirwo, nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩtũka? Na kĩgerio kĩu rĩ gĩkanengerwo mũndũ wĩtagwo IEBC nĩgetha mũndũ wothe wenda kũrũgama gĩtĩ gĩa kũrangĩra indo cia mũingĩ rĩ, IEBC ĩkamũikaria thĩ, ĩkamũtwarithia kahora kũringana na watho ũrĩa ũhana. Koguo no njuge oho, no njuge atĩrĩrĩ, hena wĩra parliament ĩtarĩ yaruta makĩria kũhota kũnyitithania chapter 6 na kũheana mikakati ya kũhota gũthuthuria atongoria arĩa magĩrĩirwo makorwo magĩthurwo na arĩa makorwo makĩheo hinya wa kũhota kũrora indo cia mũingĩ, tondũ hau niho thĩna ũkagĩra, tondũ angĩkorwo he mũndũ waiyaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ kwa ministry, ona aheo wĩra wa county kana aheo wĩra wa wĩra ũrĩa ũngĩ ekũcoka aheo, aheo handũ arĩrogera mbeca cia mũingĩ no akaiya. Koguo handũ hau njega hau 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 karema kau karĩ oho. Tũrĩka atĩa haha, wakiri, haha ha chapter 6? Ngũcokia tu, tũthiĩ ikinya gwa ikinya haha ha chapter 6, ha gũthuthuria mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo wĩra. Mũndũ nĩ athiĩ aiya na mana ti itherũ tu, ithuothe a Kenya tuona ũrĩa nĩ aiya na nĩ aiya wega biũ, acoka athiĩ kũrĩ arĩa etaga ao, makauga ũrĩa nĩ mũici witũ, nĩwe tũkwenda. Magetia Baranaba, makauga Jesu aikio mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ tũgagĩkorwo chapter 6 ndĩgagĩthiĩ handũ kweri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Hau twĩna thĩna njega, hau no njuge njega twĩna gathĩna kanini, tondũ ona andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthuthuria watho ũcio rĩ, no ndĩmetire, aingĩ ao nĩ beneficiaries. Ũguo waiga atĩ he mathiĩ mahĩtũkĩtio, mathambĩtio, magĩtuĩka nĩ andũ ega, tondũ watho ũcio ndũrĩ ho. No kwĩragwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndũragĩa ũtarĩ mwatie njenga. Na no tũrĩa kĩũĩ Roma nayo ndakĩũra mũthenya ũmwe. Twĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe chapter 6 parliament makamĩrora wega na methuthurio na njĩra njega, na ĩhote gũkorwo nĩyo gĩcungi gĩa gũcunga atongoria arĩa maratongoria bũrũri. Na ngwĩciria hau hĩndĩ ĩrĩa yakinya hau rĩ, nĩ twa mũndũ andũ aitũ nĩmagateithĩka mũno makĩria, tondũ nĩmagateithio ũhoro wa gũcunga atongoria, tondũ nĩmagakorwo ena mũthuthurĩrie mwega wa atongoria na ũrĩa makorwo mekĩte, na watho ũcio ũgacoka ũkahe IEBC hinya nĩgetha ĩhote gũkorwo atĩ mũndũ aiga nĩ ekwenda gĩtĩ kĩa fulani akachunguzwo wega na hakorwo akĩrorwo na njĩra njega hatarĩ na ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo discrimination. Na hau njenga hau no njuge hena gatithio, na tuge hihi mũthenya ũmwe hihi watho ũcio nĩ ũgakorwo wĩho na chapter 6 ĩkorwo nĩ operational, tondũ kwa kahinda gaka nĩguo ndĩraruta wĩra. Tukirikia, wakiri, nĩ ũkoretwo, tukiaria nĩ ũnjĩrĩte nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra matũra-inĩ gũkorwo ũkĩrora na gũteithia mũno mũno arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID, gwakorwo gũtirĩ mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Kiugo gĩa nĩ atĩa wonete kũrĩa matũra-inĩ, na kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko tũkĩrĩkia nĩ kĩrĩkũ? Kũrĩa no njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ njerete wega biũ na nĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa COVID wĩkuo, na no tũrathiĩ na mbere gwĩthika arata aitũ, gũthika a maitũ, a cũcũ, a guka, a baba. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, hihi ngĩaria rũrĩrĩ atĩ mũrimũ wĩho na mũrimũ ũyũ niona ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, he kaũndũ gataragwetwo njenga. Ũhoro wa mĩrĩre njenga, mũrimũ gwatuĩka ndũrĩ na ndawa, no kũratuĩka he andũ marakua mũrimũ ũyũ no matirarwara o na njenga. Kĩrĩa kĩragiririe mũrimũ ũcio woneke thĩinĩ kũrĩ andũ acio rĩ, na hihi no kaũndũ kahihi ngwĩciria wona mũtahi wa Kagwe nĩarigwete hihi mũthenya ũmwe rĩ, nĩ atĩ hena andũ nĩ positive no matirĩ na kĩndũ gĩtagwo sign cia mũndũ mũrwaru. Matirĩ na fever, matirakorora, na acio ndio maragwatia andũ mũno tondũ matirathiĩ gũthimwo. Na nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo mena mũrimũ no matirarwara? Nĩ tondũ mena hinya wa mwĩrĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ no nyende kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, irio iria citũ cia kĩndũire rĩ, a nyeni, terere, marenge, maboco na indo iria ingĩ, na iria ingĩ twarĩaga tene, a ndũma na iria ingĩ, tũcicokerere, tondũ ĩyo nĩyo ndawa ya mũrimũ ũyũ njenga. Ĩyo nĩyo ndawa ya mũrimũ ũyũ, tondũ mũrimũ ndũrĩ na ndawa na ũrahotomia mũno mũno andũ arĩa marathiĩ ta marakũra kana andũ angĩ makorwo mena mũrimũ ya nakũu thĩiniĩ. Na no nyende mũno ona tũkĩrũa na mũrimũ na njĩra ciothe rĩ, twĩre andũ aitũ atĩ ngai twambĩrĩrie kũrora indo iria tũrarĩa, tondũ irio iria tũrarĩa nĩ gũteithia mĩrĩ itũ na tũgĩe na hinya, na mũrimũ ũcio woka tũhote gwĩka atĩa? Kũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njega tondũ nĩ ũkwetete ũhoro wa ungumania, tuge atĩrĩrĩ, tũtigĩtie hihi mwaka ũmwe na nuthu tũthiĩ kahinda ga kwambia kũhorania atongoria megũtongoria bũrũri ũyũ. Niĩ no nyende andũ aitũ, rũrĩrĩ rũkũre maitho kahinda gaka, rũkũrane mũndũ wĩtagwo Hiti na wa Mũtĩrĩ. Tondũ ũngĩrora Njenga, gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya nokĩo gĩtagunĩkĩte na maũndũ ma devolution ũrĩa makaunti iria ingĩ igunĩkĩte. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Kakamega no wone maũndũ ũrĩa macenjirie, ũngĩthiĩ kũndũ ta Makueni no wone maũndũ ũrĩa macenjirie, no icigo cia Mount Kenya no ũrĩa gwatũraga mĩaka 10 mĩthiru. Na thĩna ũcio ũkĩte tondũ Wanjikũ he kaũndũ ekire na hihi he kaũndũ athomete. Rĩu nĩkĩo ngĩrĩkia kuuga mũica kehiri nowe mũica keru, Keru. Nowe mũica keruti. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, wendani ũkĩrĩte gũtonga. Na tũgũthiĩ na mbere tũnyitĩrĩire andũ aitũ a kũrĩa Mount Kenya na kũmateithia kũrĩa tũkũhota gũteithania nao, na nginya hihi tũhote kũrũa na mũrimũ ũyũ na ona maũndũ mothe makĩagĩre. Ũcio nĩguo mũgambo wakwa, mũndũ wĩtwo Njenga. Asanti sana, nĩ twacokia ngatho. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno mwena ũrĩa ũngĩ wa Inoro FM kahinda gatarĩ kũnene, no nĩ twacokia ngatho mũno mũno, na nĩ wega atĩ twagwĩta nĩ wĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno haha, tũtingĩhota kũria ciũria ici ciothe nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mahana. Ngatho nyingĩ mũno, tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ wa Inoro FM. Nĩ wakiri Edward Mũrĩu, tũkĩarĩrĩria tu o maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria, na mũno mũno maũndũ macio ma gũtuĩka atĩ atongoria kana members of parliament, nĩo ambunge aitũ, nĩ makorirwo magĩikia kura ũmũthĩ atĩ ambunge arĩa a tene makĩrĩte 100 makorwo makĩheo pension yao ya ciringi 100,000 o mweri. Na gwagĩkorwo gũkĩũrio president, nĩwe tũrĩroreire rĩu akĩreherwo ũhoro ũyũ kana nĩ agũcaina ũtuĩke watho. Niĩ ndikuongerera kana ndutarute, ngauga nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yanyu, mũngĩroruta mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.